Arwaru a murimu wa higo aria mathiaga kumatha utungata wa dialysis thibitari-ini wa Gatundu level 5 county-ini ya Kiambu no guthinika marathinika kuona macini cia dialysis thibitari-ini uyu itikoretwo ikimatungatira kwa ihinda ria ciumia 2 riu ni kwaga indo iria ibataranagia hari utungata wa dialysis. Arwaru aya matetete makiuga aria mari na uhoti marabatarwo kwigurira indo icio niguo mekwo dialysis. Francis Gathura ari umwe wa arwaru aya akiuga we abataragwo gwikwo dialysis maita meri o kiumia, undu uria murituheire ni gucoka muhuko kwigurira indo cia dialysis o kiumia riu akihuthira ciringi 7,000. Ni uroko gakora he ndawa twiragwo tugure itagwo heparin yumaga 1,000 o per dialysis. Na he nyamu ingi citagwo dialyzer imwe raima 2,000 kana 2,500 o dialysis ni enda kuhuthika. Koguo dialysis ni wendo ongerere kuma 3,500 tugeretie uthii thibitari-ini ingi no tukaga mwanya ucio wa guthambio mukerwo kuu ni kuihure wathie guku kerwo guku ni kuihure. Gathura augite ona thengia wa kandi ya NHIF gukorwo ikirihira arwaru a higo ciringi 9,500 hari dialysis thibitari uyu wa Gatundu no kumarituhiria muturire ni kwaga ukinyaniru wa motungata maya. Jane Wambui agitangika makiria kuona we ndangiona mbeca cia kwigurira indo icio niguo ekwo dialysis. Tuna arwaru mutukaga nao na meguku thibitari wodi no na me wodi yo dialysis matiramiona na no manyititwo ni mirimu ingi. Kireire guthambagio maita meri wiki na riu wiki irathira tutari turathambio ona rita ona rimwe. Tuhinyiririkaga muno ni kugura dawa icio tondu ni muona riu uria tuhana tutingihota kuruta wira. Riu ithuĩ ni kuhoya tuhoyaga kuri marelative maitu na mo marelative maitu rimwe ni magaga tariu ni manogete. Na heparini tuguraga mundu wa katheta aguraga 100 o muthenya tondu eguka rita rimwe nake mundu wa fistula aguraga rita rimwe ya 550. Turahoya gavana itu wa Matangi oke thibitari-ini ya Gatundu arore mathina maria mekuo. Murugamiriri wa thibitari uyu Jesse Ngugi akiuga ni gukoretwo na thina uyu kuona no mundu umwe tu ukoragwo hetwo kandarathi ya kurehera thibitari uyu indo icio ihuthikaga na macini cia dialysis, no akauga mari mutaratara-ini wa kugia na andu angi akumarehagira indo icio niguo gutangikira arwaru a higo. Tukoragwo na mundu umwe wa guturehera indo icio ni turikitie kwaria nake na tukaiguithaniria na ni njui indo icio ciagirire cia dialysis ni gukorwo ciekuo umuthi hwaini na arwaru aitu ndiramomereria na ngamera ati kuma rucio thibitari ni gakorwo igika dialysis na aria magirwo ni guka aria mahetwo appointment ni magirwo ni guka na ni magateithika. Oho Ngugi ni augite thibitari uyu no ukoretwo na uritu wa mbeca kuona aingi a arwaru matihotaga kurihira motungata ma urigiti. Turakirutaniria kuongerera base ya revenue ya thibitari nigetha thibitari ikorwo ikihota kwirugamia na njira njega na ni ndirahoya andu meyandikithie na hinya NHIF. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.